Right, ũmũthĩ ndigirwo ndĩ wiki gũkũ na twĩna daktari, so ũmũthĩ nĩ niĩ producer wa ndagĩtarĩ. I am the main producer today. Yes, I'm the main producer today. So any mistake. Ndagĩtarĩ, Oh, yeah. how are you? I'm good, thank you. Good. Na niĩ niko sawa. Good to see you. Good to see you too. Thank How you. do you do? I'm well, thank you. Yes. Ramerire ngũmarehera andũ a mĩthemba yo Yothe na nĩ kwagĩrĩire. Nĩgetha rĩrĩ, ngamũhe kiugo, ngamũhe cia mĩgũnda, Nĩguo. Ngamwĩra ũrĩa mũgũtonga, Nĩguo. Ngamwĩra ũrĩa mũgũ save, na gwakinya nĩ kũmwĩra mĩrĩre mĩega, tondũ ndingĩenda ningĩ mũkorwo mũtu okay, ti ũguo ndĩrenda kuga. No niĩ no ngwĩrire atĩrĩrĩ, tũhũthĩre ciugo iria ciagĩrĩire. Ndiraiga andũ matigakorwo marĩ atungu na ngũhũthĩra Kĩkũyũ kĩega, koguo mũndekere. Okay, ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa rĩrĩ, wa obesity. Niĩ ndiendaga ambe kinya kũu matagĩkũĩ ma Oh. tũraria ũhoro wa obesity no. Oh, okay, sorry. So nĩ nĩ wanjia kuga ndũrenda kuga, rĩu ndagĩcaria njĩra njega ya kũmiuga. Yes. So reke twambe tũmenye who is Dr. Nelly. Ona twambie na marĩtwa anyway, but I hope maybe no koma na kuona handũ. Yes. Okay. Kenya mbe ngeithia athikĩrĩria aitũ othe harĩa mangĩkorwo matũthikĩrĩirie. Nĩguo. Ndĩmacokerie ngatho nĩ tondũ tiga nĩo tũtingĩkorwo twĩ haha. Koguo njuge atĩrĩrĩ, ndĩmere nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo magĩtwĩrorera na magatũ support in that way. Njĩtagwo Dr. Nelly Kuria, ngoragwo kũrĩa Hurlingham, handũ hetagwo Chaka Court. Yes. Hurlingham, Chaka Court. Yes. Dr. Nelly, kwanyu nĩkũ twambĩrĩria hau? Ti interview. Gwitũ gũciarwo. Good to know you. Oh, good to know me. Niĩ nyumĩte itũra imwe rĩmwe rĩnene mũno na kũrĩa Kabete. Nyumĩte itũra rĩtagwo Gathiga. Gathiga. Yes, gũciarwo no kũhika ngahika kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ. Kanyarĩrĩ. Nĩkĩo, by the way, nĩkĩo gĩatũma ngũrie, nĩ nguonaga. Andũ a Kanyarĩrĩ matirigaga mũno. Ona okorwo ndĩhikĩte Kanyarĩrĩ, but I don't stay there. Oh, rĩu no wambie kũra, rĩu ningĩ nĩ kũhika. Wahika Kanyarĩrĩ tuĩkaga mũkanyarĩrĩ. Kanyarĩrĩ nĩ kũndũ kwega mũno, kũrĩ nginya hunjia arata akwa moimĩte Kanyarĩrĩ. Yes. Okay, nĩ So white nĩ kwa kiugo. Tũkĩrĩ haha na Dr. Nelly na tuoka briefly, no twĩna maũndũ mekũmũteithia mũno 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 makĩria. So Dr. Nelly, what do you do? Aha. As in wĩra. Wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa health and nutrition. Ũrĩa ũngiuga niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa magego, ndagĩtarĩ wa mũgongo kana spine, wa mahĩndĩ. Okay, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre mĩega. Tondũ ta rĩu andũ marega kũrĩa wega rĩ, kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroka nĩ ũndũ wa mũndũ aga kũrĩa wega, agakorwo ena ũritũ mũingĩ wa mwĩrĩ. Agakorwo na accumulation ya maguta. Rĩu maguta maya nĩmo maratũrehera thĩna as per now. Wow. So ndakũria ũguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia, ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, ndagĩtarĩ wa maitho, I mean wa ENT, ndagĩtarĩ wa atumia, ndiĩ ndaigua ndagĩtarĩ wa athuri. Ngai witũ no arĩũka, gũtirĩ ndagĩtarĩ wa athuri. Ũrĩ waigua kũu? Ulisikia wapi? Mwana wa kahĩĩ. Ndagĩtarĩ wa mũthuri kũu? Never ever. So mũtikoragwo mũrĩ andũ, I guess. Na maka mũndũrũme anga nĩ arĩ thĩna mũingĩ. Ndũkamake, Ngai wanyu no arĩũka. No Ngai nĩ mwehokeku. Hĩndĩ ciothe. Rĩu rĩ, Dr. Nelly rĩ, ũndiraga na ũhoro wa weight loss, na ũhoro wa andũ kwaga kuongerera weight nene. Ta ĩrĩa ndĩrongereire hĩndĩ ya COVID. Na ndĩrona nĩ ũkĩte wega. Ngai nĩ No nĩ andeithĩtie. ũtigĩtie hanini. Ngai nĩ andeithĩtie tondũ thũ ciakwa ndũĩ nĩ iranjũkagĩrĩra atĩ hĩ sijui ũ kuna tumbo na hauna pesa. Na niĩ no ndathire gym mweri mũgima, ngĩruci nuthu kiro, ndaigua ndikarĩha gym rĩngĩ. Gym nĩ hathara. Nĩkĩo ndĩho, nĩgetha hote kũmũtara mũtigage nũĩ kuga twĩragwo atĩrĩrĩ, andũ a Ngai tũraga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo nĩ ũmenyo ũtararĩ naguo, nĩkĩo ũrathiaga kũu, tondũ Ndarĩ nĩ na ũmenyo. Tondũ nĩ ũngĩecirĩtie ũhoro Ndarĩ na wakwa. ũmenyo mũkunderu. Tondũ rĩu ndĩronire nĩ ta ndathiaga gwetha muscles, no ti weight ndathiaga kũ reduce. True, true. Tondũ ndaruzire mweri mũgima, ndaruzire kiro nuthu, 0.5. 0.5. Na nĩ ta rĩu ũnyonete rĩ, njuge okay, nĩ ngoragwo na andũ anene, and bigger people do better than smaller people. Koguo andũ arĩa nene rĩ, mũndũ nĩ akinyĩtie ona kiro 100 rĩ, at least the first 2 weeks rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya, because you are actually what you eat. Rĩu nona rĩu we ũrathiaga gym, ũka build muscles, wacoka nyũmba ũkarĩa gĩkima atĩ tũtingĩona mwena ũrĩa ũngĩ. Tiga ũguo, ngiuma ĩyo gym ndĩrakoragwo hũtĩte, ndĩũragia irio ingiuma nakũ. Tiguo ũguo, na ndakwĩra nĩ kwaga ũmenyo, ũkaiga aca. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, one thing, twambaga tũgeka atĩrĩrĩ, ũguo ndaiga ndilagi na ũritũ Amerika wa ndĩmere mwĩrĩ. ndambi gũcera nawe nĩguo weight yakwa ĩrambirie kũruga. True, true, true. Ndambi gũcera nawe rĩ, tondũ niĩ ndambĩte gwĩciria gym nĩyo solution. No, it's not. It's not. No nona rĩu nona mũcemanirie na mũndũ ũramenya. Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ũritũ wa mwĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũrarehwo nĩkĩ? Ũritũ wa mwĩrĩ ũrehagwo nĩ gũkorwo By the way, calories- mũndũ anoraga nĩ kũu nĩ kũnora kana nĩ gũkĩria ũritũ? Eke tũhũthĩre Gĩkũyũ kĩrĩa kĩho. Kũnora, kũnorana, sorry to say so. Tondũ ta rĩu ũgũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ena nda nene, na ena higo ci gũkũ, ena nyondo, tuge nĩ mbũthu na ti kuongithio cirongithio, mũkaiga atĩ nĩ mĩtaga six pack. It's not. Na rĩu ti ta hĩndĩ ya Arĩ nacio. It's not, it's not. Na rĩu ti ta hĩndĩ ya tene rĩrĩa tũigaga atĩrĩrĩ, wona mũndũ ena nda ũkaiga Ngai ũrĩa ena indo ciake, ĩ tũkona mũndũ ũcio nĩ mũtongu. It's no longer a status. It's no longer a status. Ũritũ ũyũ wa mwĩrĩ kana ũnoru ũyũ rĩ, wĩna mathĩna maingĩ ũratũrehera, na ũrehagwo nĩ mĩrĩre itũ, mĩrĩre itũ ũrĩa tũrarĩa ũmũthĩ ũyũ. Na mũndũ ũrĩa, okay, warĩte mbere no thaa ici akorwo nĩ ararĩa kĩndũ kĩnini, tuge, reke twambe tuge mĩrĩre. Tuge ũmũthĩ ũyũ, barũthi rĩ, ũngĩenda kũgĩteng'erera kĩndũ rĩ, woyaga either woe ngari yaku kana woe nduthi. Ti ta tene ũrĩa twakoragwo na physical exercise iria Ndũheane twekaga. Example nani rĩrĩa arutaga wĩra Kĩgoco, kũndũ kũraihu ndĩrathiaga magũrũ nĩ kwambata stairs cia kũrĩa njikaraga na gũikũrũka, na cia Kĩgoco, gũkũ kũngĩ nĩ ngari. Rĩu nona ti ta tene ũrĩa twakoragwo twĩna tũ exercise. Okorwo nĩ ciana tũcituĩte tarĩ waipa cia ngari, atĩ mwana e nyũmba tiga TV atindie ũũ rĩ, ũgakora nginya mwana ũyũ nĩ overweight. Nginya maitho. Mwana ũyũ nĩ overweight atĩ nginya ona athiĩ kĩrathi rĩ, ara nickname nĩ ciana iria ingĩ, akaga gũthoma wega, ĩ tondũ rĩu rĩrĩa etirwo kanono tũrĩtwa tũramũ put off. Mwana ũcio na ndangĩhota gũthoma wega. Haya, okorwo nĩ athuri, toguo ngugĩte rĩ, athuri nĩ maragĩa mĩĩrĩ mĩnene. Na one thing, ona ũritũ ũyũ wa mwĩrĩ nĩ affectaga fertility as well. Haya, tiga other than the fertility rĩ, nĩ ũkoraga ũkaigua thikũ ici nĩ ũrona mũndũ akiuga nĩ ndĩraturwo nĩ magũrũ, tũ-joint twa magũrũ, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo. Kĩrĩa kĩrarehe mathĩna maya mothe rĩ, nĩ weight, tondũ mahĩndĩ maku rĩ, tuge ta nyũmba ya mũmbi rĩ, tũnenehaga na gũkũ igũrũ. If it's atumia, twaneneha na gũkũ igũrũ rĩ, nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga nĩ maraturwo nĩ maru, nĩ maraturwo nĩ mũgongo, to mahĩndĩ maya make matirahota kũ hold kĩmwĩrĩ gĩkĩ. To gũkũ thĩ tũrĩ anyinyi, no kĩmwĩrĩ kĩa igũrũ rĩ, nĩ kĩnene. Koguo nona ndũrahota gũkua, tũmagũrũ tũtũ tũtirahota gũkua kĩ kĩwĩiti gĩkĩ. Haya, okorwo nĩ ũtukũ, ũkaigua mũndũ ena mũng'orotere ũtarĩ mwega, tondũ nĩ ũrathiĩ ũka-blockwo nĩ maguta maya. Rĩu nĩwona ũcio nĩ ũndũ atĩ nginya ndĩ harĩa nĩ ndĩraigua we wĩ toro, no ndĩraigua ũng'orotete, ona ndũngĩhota kwĩhitha. Okorwo nĩ atumia, ũkona mũndũ nĩ agĩaga, nĩ arathithina mũno, tondũ wĩ overweight. Okorwo nĩ bust ĩgwĩte haha rĩ, nona nĩ ũkũgĩa na kama ti gwĩthamba ũtarethamba, but you get a funny smell, tondũ rĩu nĩ ũrathithina na mwĩrĩ waku nĩ mũnene rĩ, ũgakaba gũkũ. Rĩu nona thithino ĩyo ĩgatũma ũkorwo wĩna ka funny smell. Okorwo nĩ ta mĩrimũ, mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, ĩroka nĩ ũndũ wa weight, like diabetic type 2, yũkaga nĩ ũndũ wa the fat deposit on the torso area. Koguo mĩrimũ ĩmwe no ũhote kũmĩthengerera ũngĩrora weight yaku. Mĩrimũ ĩmwe nĩ ũkũmĩthengerera ũngĩhota kũrora weight yaku. Tondũ no igua rĩu okorwo nĩ mahĩndĩ, ona arthritis imwe cirehagwo nĩ ũrĩa tũrarĩa. Yes. Nĩ ũkũgĩa na heart attack. Ĩ tondũ rĩu rĩrĩa ũgĩire na cholesterol nyingĩ ĩrĩa ĩrathiũrũrũkĩria ngoro rĩ, what else? No kũgwa kũgwa. Tũgacoka nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno rĩ, tũga shorten mĩtũrĩre itũ. Ĩ tũgakorwo ũra live mũtũrĩre mũnyinyi. Ndiraiga andũ aceke matikuaga tondũ onani mũthenya wakwa wagĩkinya no ngagĩthiĩ. Ngaiga wĩ mũnene mũno rĩ, you shorten your life. Tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩroka. Tondũ nona nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa COVID, nona andũ arĩa noru nĩo mara affectwo. Koguo no nginyagia tũgerie kũrora ũrĩa tũkũrĩa. Na andũ makĩambia mahenya. Yes, andũ nĩ marekaga Cemanagia gym na andũ nyingĩ. rũcinĩ Yes, mahenya. yes, yes, which is okay anyway. We need to style up. Pole. Pole. So we need to style up. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, already mũndũ ũrĩa ũritũhĩte already, you are big now. Nĩ ũkona mũndũ mũingĩ, okorwo nĩ atumia rĩ, tũkaga self esteem. Ĩ tondũ mũndũ e mũnene mũno mwĩrĩ rĩ, nĩ onekaga ta ena mĩaka mĩingĩ gũkĩra mĩaka yake. Wacoka waingĩra tuge, waingĩra matatũ-inĩ, wĩrwo atĩrĩrĩ, mama, na nĩ kairĩtu, mama, kiti ni ya mtu mmoja. Tondũ makũrora mona ũrathiĩ gũikarĩra itĩ cia andũ erĩ. Rĩu nĩwona nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nĩ akũ put off, ũgakira ũkemena. Yeah, sure. Ũgakira ũkemena, ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrarĩrio. So in simple terms, mũrĩre nĩ ũpuraga role nene na ũhoro wĩgiĩ kũnora. For example, kũrĩ andũ marĩa indo cia maguta mũno na agakorwo ndarawak mũno. Ũguo maguta marĩa matirutaga wĩra. Mathiaga magakira mwĩrĩ. Ĩ, maga like fat deposit. Reke njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu irio cia Gĩkũyũ mostly rĩ, irio citũ nĩ starch. Na starch rĩ, nĩ njega tondũ nĩyo ĩtũheaga hinya. But now, warĩa starch nyingĩ rĩ, nyingĩ thiaga ĩga accumulate like fat deposit. Tau tuge ona mathaa maitũ ma kũrĩa okorwo nĩ ta hwaĩ-inĩ, eat like 2 hours before you go to bed. Tondũ rĩu rĩrĩa warĩa na wakoma rĩ, gĩkima gĩkĩ ũrĩire kĩnene rĩ, nĩwona ndũna burn calorie icio. Koguo gĩkima gĩkĩ ũrĩire kĩnene kana carbs icio ũrĩire nyingĩ rĩ, cirathiĩ cika deposit like kĩ, fat deposit, tondũ ona wathiĩ tondũ ndũrĩ wĩra ũraruta wathiĩ gũkoma. Koguo rĩu nĩwona kĩrĩa ũrĩire kĩritũ nĩkĩo kĩrakũrehera thĩna. Tũcoke tuge nĩ twatuĩkire so westernized. Atĩ ũrathiĩ kũgũra irio nĩ ũndũ wa label, as in ũrĩa ũraigua kĩndũ gĩkĩgathĩrĩrio. Na kĩndũ gĩkĩ rĩ, ndũĩ conservatives iria ciĩkĩrĩtwo, nĩgetha cigirĩrĩrie irio icio cia mĩkebe cihote gũikara for long. Rĩu nĩwona kĩrĩa ũrarĩa ndũĩ nĩkĩ ũrarĩa na no thumu ũreĩkĩra we mwenyewe. No ndũrarĩa kĩndũ gĩkĩ tondũ nĩũĩ wega wakĩo, no ũrarĩa tondũ wa ũrĩa kĩgathagĩrĩrio. Yes. Okay. Haya, kũnora ti mehia. Twambe tuge ũguo. Na angĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe, tũrie haha. Kũnora ti mehia. No nĩ kũrĩ kũnora na mũbango. Yes, tondũ ta rĩu rĩ, okorwo nĩ atumia rĩ, ũgũkora okorwo nĩ guoko, nĩwona nguo ĩno yakwa ũrĩa ĩhana haha, ũkona guoko haha kĩ bicep gĩcuhĩte ũguo, kĩrathiĩ gĩkĩinainaga ũguo. Ĩ atĩ ona ndũngĩhota gwĩkĩra, wĩna nguo njega ndũngĩhota gwĩkĩra. Okorwo nĩ nda ũkona mũndũ ena ma layers. Ena mataĩri mathiĩte Kwanja ũguo. nĩ tũkũndiru na nda icio mũno, both cia arũme na cia atumia. True, true, Tondũ true. imwe ciacio nĩ ithũkagia image ya mũndũ. True. Na andũ nĩ makoretwo na stress nyingĩ cia kũruta nda icio. Na nda icio nĩ nditũ mũno tondũ nĩ ĩtũmaga nginya ũcenjie mode of dressing. True. Ũrekĩra slim fit, ũgekĩra kĩndũ mbagĩ, Nĩgetha no ũgerie ti wendi kũhitha. waku. Ũgerie kũhitha. Ũkona kwĩna taĩri ici atumia menacio cia na thutha, arũme toguo njugire mena nyondo, mwĩna nda nene. Na mũndũ tuge tau ta mostly Gĩkũyũ rĩ, mũndũ structure yake ya haha ũkoneka wĩ mũnene gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ we have, what happens is that when you sleep your brain is at rest, hence low digestion. Metabolism depend on metabolism. Gũtirĩ wĩra wathiĩ kũruta, wathiĩ toro. Koguo kĩirio gĩkĩ ũrĩire kĩingĩ rĩ, gĩathiĩ gĩtina, gĩtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra ũrutire kamũiria warĩa wakoma. Koguo gũtirĩ workout wĩkire, Okay, nĩ rĩ wagwo nĩgetha nĩ kũrĩa? ũgerie kũ burn the calories cia kĩrĩa warĩa. Nĩ twagwo nĩ Njuge kũrĩa supper? Depend, ni personally ndirĩaga. I don't take supper. Kũhũta kwĩ hakiri-inĩ. Hunger is Ndiaga just in my kũrĩa supper. Ndagĩtarĩ twanagiana nake akanjĩra ũũ atĩ anga ngarĩa kwanja nderagwo ngarĩa no ndaigaga kĩgoco thaa 11. Nderagwo ngarĩa thaa 11 itanaingĩra. Ndamũria how? It's Ndũĩ possible. ũkĩrĩkia show ũkoragwo wĩ mũhũtu. No, hunger is in mind. If you think that you are hungry, you'll be hungry. Niĩ ndingĩaga Nĩguo- kũrĩa supper. Haya, kĩrĩe but take something light. Kana ona warĩa rĩ, rĩa kĩndũ ithaa kana mathaa merĩ before you sleep. Koguo gũkorwo wĩ nyũmba here here there, in that nĩ ũgũkorwo wa burn calories cia kĩrĩa ũrĩire. Tondũ ũguo rĩ, sorry. Ndĩ ndĩrenda kũnyihia weight. No mũrĩre wakwa na mũkomere wakwa rĩ, nĩ ndĩrabatara gũci work out. Tondũ niĩ ndĩrarĩa ngacoka ngambia gũcũnga. Ĩni tondũ rĩu warĩ angĩkorwo ũrarĩa ngima ũndũ itangĩona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, warĩa ngima nĩ atĩa ũkũigua? Ũkũigua tu ũgũkoma. Koguo no nginyagia tũrore nginya portion ĩrĩa mũndũ ararĩa. Ndũngĩenda gũkorwo wĩ mwega kana nĩ ũkwenda gũikara mĩaka mĩingĩ kana ũtekũrwara mĩrimũ ĩno, some chronic diseases iria cirakĩrehwo nĩ weight, na wende kũrĩa. It's a sacrifice. He mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, ta mũrie we nĩkĩ ĩkaga nĩgetha agĩe na ga-shape kega ũguo. Oh, Nĩ ndamiss thank kabody you. gake. Niĩ ndũngĩnjĩra ũguo. Thank you. See, Ndakwĩra bado nĩ ũtigĩtie, yes. Yes. Hitha biũ. Atĩrĩrĩ, Hitha biũ. ndeno rĩ, ingĩhura thimũ na kĩyagwa. Na ũngĩkĩhura na nguo. Mũndũ ndĩroririe ũguo. Nĩ wega gũkorwo na gata tondũ thimũ yagwa rĩ, ndĩrakoria kĩhuro. Ndĩhuragĩrwo haha. No, ona ũngĩkĩigĩrĩra kũgũrũ-inĩ wĩke ũguo hure. Karĩa atĩ ũranjiguithia. Ĩni. So why, how shape ĩno andũ atumia arĩa me haha na airĩtu mendaga ga shape ta gaka. Thank you. Yes, njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, no nginyagia ũrore nginya Karĩ portion. kĩmũrĩa na Liz Wanyoike. Oh, enge njuge atĩrĩrĩ, no nginyagia ũrore portion ya kĩrĩa ũrarĩa. Kũhũta kwĩ hakiri-inĩ. Ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu nĩ ũkũhũta. Then rĩa rĩrĩa wahũta. Don't eat cause it's lunch hour. Kana ũrĩe tondũ nĩ hwaĩ-inĩ. Kana mwaheo break ya ranji. Kana ũrĩe tondũ nĩ ũrona irio. Ĩyo atĩ ũrĩa tũthiaga kũndũ ũkanjia gwĩkĩra irio. Ũkarigwo kana irio icio nĩ mũndũ ũkũnina. Self service. Yes. Kwanja ha nyama wonaga makira. Na No. nĩ gũtwĩra thĩna wa kũrĩa nyama mũno. No, mũndũ no arĩe nyama. Nyama is okay. You can have your meat, but have it with vegetables. Yes. Ha vegetable thaburia ĩtigagwo ĩrĩ njihũru. Na warĩa nyama ciaku rĩ, ũngĩthiĩ tuge wathiĩ kũ self service rĩ, okorwo nĩ nyama tu ũrenda rĩ, ĩkĩra nyama na wĩkĩre mboga. Enough. Ndũgatukanie kĩndũ kĩngĩ. Okorwo nĩ matunda twarĩa rĩ, have your fruits like 30 minutes before food. Kana ũnyue ngirathi ya maĩ kana igĩrĩ before you eat. Tondũ nĩ ĩgũkũ limit nginya portion ya kĩrĩa ũrarĩa. Okay. Katuka kũrĩa our main topic kama irio merĩte ka body shape kau mekũruta kũ. Tũrĩ ũhoro wĩgiĩ obesity. Mũndũ amenyaga obesity nĩ oka akinyia kiro cigana. Tondũ hĩndĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndĩ overweight. Okay, kũringanaga na rĩrĩ, na height ya mũndũ na weight ya mũndũ. Tondũ ũngĩgaya ũritũ waku na height yaku rĩ, nĩ ũkuona harĩa wagĩrĩirwo kana BMI yaku harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkora. Tondũ ta rĩu ta niĩ ingĩkũrora ũguo rĩ, nĩ ngũhota gũkwĩra wĩna ũraihu ũyũ na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kiro cigana. Yes. Like thaa ici rĩ, wĩna kiro cigana? Sorry to ask. Na ndũkandore ũru. Mekũmaka. Ndĩarĩ na 94. Hey, we've worked. We've worked. No bado tũtirĩ tũrakinya harĩa ho. He handũ ũtigĩtie hani, hanini mũno. Thaa ici ndĩna 84. 84. 84 still. 84, I need like 14 kilos off. Na nĩ ma tondũ before adjusted ndarĩ haha 74, ndathakagĩra hau No, ona 77. ũngĩkorwo wĩ 68, 68 is okay. Ona harĩa ũngiuga wĩ mũndũrũme mahĩndĩ maku nĩ maritũ rĩ, but still gata kau gaku kena kiro ta ithano, kau gatigarĩte kena kiro ta ithano ci hau. Hey, karakuĩte 20. Ehe. Yes. So ũguo rĩ, nĩ wega gũikara andũ makĩroragwo BMI. Yes, it's necessary. Nĩ wega kũmateithia kũhota kũmenya kana nĩ Ningĩ ona overweight. no ũmenye wĩna ũritũ. Ta rĩu ndarĩ na client ũmwe. Njogo no harĩa arĩ ndamaindagia ingĩmũgweta, cause njogo na za so many. Anjĩraga ndagĩtarĩ, niĩ ndakinyaga handũ karĩma-inĩ, ngetua nĩ thimũ ndĩraria nayo, no ambaga kũhurũka nĩ kũhũma. No ona ũcio nĩ mũrimũ. Ambaga kũhurũka nĩ kũhũma. Rĩu anjĩra, rĩu arathiĩ gũthiĩ, no aramba kũhurũka nĩ kũhũma. Koguo maguta maya mena mathĩna maingĩ mũno maratũrehera. Ah. Rĩu rĩ, na nĩ njũĩ topic ĩno nĩ nene mũno mũno makĩria, tondũ obesity nĩyo ĩkuĩte nyamũ icio ciothe tũroiga ci mwĩrĩ-inĩ. I think nginya haha. Eh, double chin. Ĩĩ. Ah. But kũrĩ now- andũ makoragwo na double chin, okorwo nĩ arũme mũkagĩa ngata. Ĩĩ. It's all fat deposit. Ah, tondũ ona mũndũ aikara ũguo nĩ ũkuona ena double chin. Ah. Nĩ tũkahe kĩũria kĩu kĩa your shape. I think ũmũthĩ ũyũ airĩtu othe korwo no morio mangĩenda kũgĩa na ga-shape ta gaku, atĩ mũndũ nginya aheo mwana, gakorwo shape ĩrĩa nĩ arahota kũmĩ maintain Nĩguo. na mwĩrĩ wake ndũrakũra kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Aha. Njuge atĩrĩrĩ, aha, ũndũ ũmwe wa mbere, andũ matiĩtĩkagĩra kũnyua maĩ. Thank you. Andũ matiĩtĩkagĩra kũnyua maĩ. And as you know, 90% of our body is water. Koguo mũndũ angĩthiĩ kĩoro one mathugumo make mena yellow rĩ, na nĩ maranunga ona, tiga ona kũnunga, ona warora mathugumo macio nĩ yellow, no tondũ mũndũ ũyũ rĩ, kuonania nĩ yellow rĩ, ndũnyuaga maĩ ma kũigana. Koguo that means you have a lot of acidity. Na o toguo ndaiga rĩ, 90% of our body is water. Koguo angĩkorwo ndũnyuaga maĩ rĩ, nĩkĩo ũrathiĩ kĩoro ũkona kĩ mathugumo nĩ yellow, so you have a lot of acidity. Kwĩ mũndũ ũngĩhihinya ũguo, ũkona mwĩrĩ nĩ ũrahomboya, no nĩ mũndũ ũyũ nĩ tondũ ndanyuaga maĩ ma kũigana. Mũndũ ũyũ ena water retention. Na nĩkĩo wahihinya ũguo ũkona mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrahomboya, ũgacoka ũkahihinyĩka na thĩinĩ, ũgacoka ũkaima ũkaimana. Koguo njuge atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre kũnyua maĩ. Na ndaiga tũnyue maĩ, ndinaiga tũnyue cai, ndinaiga tũnyue juice, ndinaiga tũnyue njohi. Tũtikagemie maĩ. Okay, no wĩkĩre maĩ mo menyewe, either no wĩkĩre ndimũ, no wĩkĩre icungwa, nĩgetha magĩe na flavor, tondũ andũ matihotaga kũnyua maĩ. Na you can make a habit, wokĩra ũkanyua ngirathi 2, ũtanaima nyũmba ũkanyua 2, icio githĩ ti 4? Thaa 4 ũkanyua 2, ranji ũkanyua 2, thaa 10 ũkanyua 2, na wagĩkinya gwaku ũkanyua ngirathi 2, so like 2 liters in a day. Na wona mwĩrĩ wamenyera kũnyua maĩ, na nĩ ũkũmenya ndũrĩ na acidity, tondũ rĩu mathugumo maku ũrĩonaga mahana maĩ, atĩ ona no ũmanyue makorwo mahana maĩ. Rĩu nĩ ũkũmenya mwĩrĩ waku wĩ sawa. Ah. How often wagĩrĩirwo kũnyua maĩ kiasi kĩigana atĩa? Like 2 liters in a day. 2 liters. Aha. Okorwo nĩ njohi rĩ, maybe once in a while, ĩ tondũ mũtũrĩre no nginyagia ũthiĩ na mbere. But now the kĩrĩa, the wine. Kũrĩ arĩa manyuaga. Yes. So the wine and the spirit, they slow your metabolism. Ũgakorwo metabolism yaku nĩ ĩreka atĩ kahora nĩ ũndũ wa njohi ĩno, koguo nĩ interfere. Okorwo nĩ indo ta ngano, tũtigane nacio. And if we have to take, tũcokerere ũndũire witũ. Na hau nĩho tũhĩtanĩrie, tũthiaga tũkĩhĩtanagia na inyuĩ, tondũ ta rĩu rĩ, no nĩ nyonaga maica ma gĩcagi marĩ mega, tondũ na maica ma gĩcagi nĩmo mendaga tũikare ũguo ndagĩtarĩ mwendaga, tondũ twarĩaga cabaci o Saturday. Wona? Ti Saturday, twarĩ Christmas, twarĩ Christmas, twarĩ Christmas. Njuge atĩrĩrĩ, rũcinĩ rĩ, tũcokerere ũndũire witũ, tũrĩe ngwacĩ citũ, tũrĩe ndũma. Na no tũgagũre ngima o ũrĩa Ah. twekaga. Nĩ twarĩ, ĩ, nĩ twarĩaga ngima ya mũrara, but still, okay, njuge atĩrĩrĩ, mathaa ma kũrĩa rĩ, kĩroko ona ũngĩrĩa ũrĩa rĩ, ũngĩrĩa ona ũrĩe biũ rĩ, nĩwona mũthenya ũgũtinda wĩ busy. Koguo nĩ ũra burn all the calories. Ĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra, ti ũrĩa ũcoke wĩikare thĩ. Tũcoke njuge ona ngima ta ĩno ndĩraiga atĩ ndũkarĩe nene rĩ, gũkũ depend na wĩra ũrĩa ũrutaga, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ mũjengo rĩ, ndangĩrĩa gakima kanini, kũringana na wĩra ũrĩa araruta. Ĩĩ, tondũ nĩ akĩbatara wĩra kũruta. Nĩ ara need that energy. Yeah, sure. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Dr. Nelly, gũteng'era rũcinĩ nĩ gũteithagia kũnyihia weight? It's kind of exercise. Njuge atĩrĩrĩ, ona ũngĩteng'era na ndũmenyete ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, nĩ wĩra wa tũhũ, tondũ ta rĩu we githĩ ndũraimaga gym ũkarĩa irio ũtarona mwena No nĩ ũrĩa ũngĩ? Manjĩrire ngĩenrol, to gym tu, rora mũrĩre waku. It's true. Akĩnjĩra ndigane na mũgate. Ticio ndakwĩra, ngano tigana nacio, tũcokerere ũndũire Inyuĩ witũ. Mũtiũĩ Ngai inyuĩ, tondũ rĩrĩ, wanjĩra ndiga cukari, nyue kĩ? No, okay, cukari no ũnyue just to give you energy. Ta rĩu ũngĩnyua kahũa rĩ, kahũa, it's very good cause nĩ speedagi metabolism, but it's black coffee. No wĩkĩre either ũkĩ kana gacukari. Gĩciko kĩmwe. Na angĩkorwo ũrenda indo sweet rĩ, you can have fruits. Andũ a sweet tooth no marĩe matunda. Ũguo matunda mekĩrĩrwo mũno na greens. Yes. Kũrĩ andũ Matunda. Arĩa marageria Matunda kũnyihia weight. Na ma greens. Ona nĩ njega even for your health, you'll be looking very nice. Ũkarĩa, nĩ tuge okorwo nĩ irio warĩa rĩ, ũgakorwo portion yaku rĩ, portion ya vegetables rĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra portion ya irio. Na ti ũrĩe atĩ nginya ũremagwo, ona ũngĩrĩa mũno ũtangĩkũhota gũkoma, you be uncomfortable. Na andũ rĩu ũkona rĩu nĩ ũndũ wa mĩrĩre andũ nĩ maragĩa nginya na acidity. Nĩ kũrĩ tofauti ya andũ erĩ, mũndũ ũrarũa na weight na mũndũ ũrarũa ndakae kuongerera weight. So mĩrĩre yao nĩ yagwo nĩ kũhanana? Mĩrĩre yao ndĩngĩhanana. Njuge mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũtanorete ezi gũkorwo wĩ mũtungu. Tuge rĩu tawe na niĩ. Bado nĩ ũtigĩtie, tiga kwĩgathĩrĩria, bado nĩ ũtigĩtie. Njuge atĩrĩrĩ, njuge atĩrĩrĩ, aha, mũndũ ũrĩa already ũtunguhĩte rĩ, mũndũ ũrĩa already ũtunguhĩte rĩ, he ũrĩa tũngĩmũteithia anine maguta macio. Haya, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrona anjĩtie kũgĩa na layers cia maguta rĩ, nĩ ũcio nĩ anjie kũrora portions ciake cia irio, nĩgetha ndagakinye haha he mũndũ ũyũ ũrageria ũrĩa ekũnyiha, na aka make sure nĩ wanyua maĩ, na ndaiga maĩ nĩ maĩ, na ũkarĩa a lot of green vegetables, a lot of fruits, na portion ya irio karora. Haya. Haya, rĩu hena ũngĩ wĩ haha. Ũria, ũria. Mimi nataka kuongeza, nitafanya aje? Eke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kuongerera rĩ, actually ũndũ wa mbere eke ndĩmwĩre akene nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake ũrĩa ũhana, because people are using quite a lot of money to get to the size ĩyo arĩ. Ũnjũrie. Yes. Ũgathiĩ hathara ũkaruzi kiro nuthu. Haya, njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda kuongerera rĩ, nĩ arĩe irio ici ndĩraregana nacio, a lot of starch, tondũ nĩcio ciratũma ũkĩ gain weight. The starch, arĩe mĩcere ĩyo, arĩe ngima ĩyo, arĩe mĩgate Cipo ĩyo, icio. Indo ciothe. Na ndakarute wĩra mũritũ. Na ndakarute wĩra mũritũ. He andũ moigaga cukari nĩ ũrĩ maguta, nĩguo? Ĩhĩ, cukari kĩrĩa wĩkĩte rĩ, cukari nĩ ũtũmaga it makes you to add weight. Cukari rĩ, ũgũtaragĩra kĩ mũthemba-inĩ wa kĩ? Cukari. Cukari umaga kũ? Kĩgwa-inĩ. Kĩgwa-inĩ. Kĩgwa rĩ, kĩgwa nĩ fruit kana kĩgwa nĩ kĩ? No twĩte starch. Yes. Kĩingĩre starch-inĩ. Na nĩkĩo rĩu, nĩkĩo githĩ nona tũrageria ũrĩa tũgũtiga kũrĩa starch. Starch ĩno tũmĩndindangi for energy, na nĩkĩo ndaiga rĩrĩa watiga starch rĩ, ĩ ũkĩgeria kũ cut down on weight, ũngĩtiga starch rĩ completely, tondũ no wĩikare ũtarĩ ũtegũciria, nĩgetha fat deposit ĩrĩa wĩnayo rĩ, ĩkorwo nĩyo ĩracinwo, ĩkahũthĩka mwĩrĩ like the energy ĩrĩa ũngĩrĩire. Nĩwona nĩ ũrahota gũtinia. Yes. Ndũma na ngwacĩ nĩ cikoragwo na acid, tondũ thaa ici nĩ tũragiana mũno na acid, na nĩ nyendete kũrĩa ngwacĩ mũno, ndeithia ndagĩtarĩ. Andũ matihananaga. Kwĩ mũndũ ũrĩaga kĩndũ akagĩa na the acidity. Koguo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, either ambe agerie kũrĩa just a small portion, okorwo nĩ kagwacĩ akarĩa kanuthu, ndũma akarĩa kanuthu, na agerie kũnyua maĩ mũno, na yakĩingĩha acidity ĩyo yaingĩha rĩ, no anyone. Haya, he kĩũria kĩrĩ haha. Mbona mtu huwa anaumwa na behind the knees? Nĩkĩ ũguo njugire atĩ tau nyũmba ya mũmbi rĩ, tũnenehaga na igũrũ. Rĩu nona waneneha na igũrũ rĩ, gũkũ thĩ wĩ mũceke. Koguo weight ĩno ya igũrũ rĩ, nĩ ĩra strain mahĩndĩ. Na nĩkĩo ũraigua tũrarĩa, nĩ tũraturwo nĩ maru, nĩ tũraturwo nĩ mũgongo. 'Cause the weight ĩno ya igũrũ rĩ, nĩ nene gũkĩra ĩno ĩ thĩ. What about those who are fat from waist down but the upper body is not fat? Na nĩma nĩ gũthiaga opposite. Ĩ, nĩguo. Nĩguo. Okay, rĩu kĩũria gĩake nĩ kĩrĩkũ? What about those who, oh. Okay, ta rĩu acio manenehaga na gũkũ thĩ rĩ, nĩ tuge nilotics rĩ, o nĩ manenehaga na gũkũ thĩ. Tondũ ũngĩrora bantu nyingĩ rĩ, tũnenehaga na igũrũ. Njuge atĩrĩrĩ, aya manenehaga na thĩ rĩ, onao me mathĩna mao. Tondũ akorwo nĩ atumia, sorry to say rĩ, atumia aingĩ they can't walk without bikers because of friction. Mũndũ ndangĩhota gũthiĩ. Koguo mũndũ ũyũ no nginyagia arĩnyona nĩgetha rĩrĩ tũgerie kũ liquidify maguta marĩa me gũkũ nĩgetha atige kũhĩaga nĩ ũndũ wa maguta macio. Ona he ũngĩ ndaiguire agĩ complain mĩbuto yake nĩ ĩrahĩa ĩgatarũka. Yes, nĩ friction, tondũ rĩu nĩ mũnene na no igua ũrĩa njugire atĩ andũ anene rĩ, mũndũ nĩ athithinaga na rĩu tondũ ndarĩ na maguta nĩ maranyitana rĩ, akahĩa. Yes. Uliza daktari, tumbo haifunguki, haipunguki after CS. What can I do? Reke njuge atĩrĩrĩ, okay, kũrĩa, you are what you eat. Na ngwĩciria nĩ nda icio tũkwaragia ũhoro Yes, wacio. Nĩ kĩrĩa ũrĩaga kĩratũma nda ĩyo ĩnenehe. Tondũ biũ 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 nĩ njiguaga ruo mũndũ agĩũka kũnjĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ona ndirĩaga." Arakwĩra ndarĩaga na nda na nĩ njigua atĩ ingĩmahũra. Mũndũ arakwĩra, "Ndagĩtarĩ, niĩ ona ndirĩaga," na hĩndĩ ĩyo ena ma layers ma nda. Kanjĩra ĩhĩ nĩ acid ĩtũmĩte acid nĩ nditũhagĩrwo rĩmwe nĩ kũrĩa. Njuge atĩrĩrĩ, o ũguo ndaiga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ona warĩa rĩ, mũndũ ũtarĩ iria ndarĩ iria, ona angĩkorwo wĩna kana kanini. Koguo tiga kũrĩa mũno ugage atĩ nĩgetha ũgĩe iria. Okorwo ndũrĩ iria, ndũrĩ iria. Rĩaga irio cia kũigana. Okorwo nĩ icio, okorwo nĩ ta njahĩ icio ũrarĩa rĩ, just a small portion and a lot of vegetables and a lot of water. You still have your milk. Okay. Wow. Ta rĩu niĩ ndirĩ mũnene na nĩ nduragwo nĩ maru mũno, nifanye nini? Ena kiro cigana na ena height igana atĩa? Na tũtarĩria. Tondũ nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, ti mũnene, ena kiro cigana na height yake igana atĩa, nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtinia. Okay. Now, in simple terms, mũndũ ũnogetio nĩ weight yake, nĩ ta ũrĩa mũhĩko erĩga kũina rwĩmbo akiuga mũndũ ũnogetio nĩ mũtumia arokia gwa cibũ. Mũndũ ũnogetio nĩ weight yake. Ndũngiuga mũndũ ũnogetio nĩ mũthuri athi gwa cibũ. You have to change. Ndũngĩnogio nĩ mũthuri. You have to change. Ndũngĩnogio nĩ mũthuri. Nĩkĩ? Ona mũtumia ndangĩkũnogia. Tiga nĩ mũtumia waku, you can't be the person that you are now. I can be a father. Okay. Not Rĩu even rĩ, a father. Ithe ndona rĩu thikũ ici ũrĩa ũtherete. Ah, wĩna jacket Ah, ya bata. tiga maũndũ Wĩna macio. jacket ya bata mũno. Mũtumia arokĩra ha? Tiga nĩwe ũrathire ũrakũrehera kana Oh. tũtikwĩra namba ci nĩwe ũtũmĩte ũkorwo ũrĩa Rĩu ũhana. rĩ, ah, according to you, mũndũ ũnogetio nĩ weight yake, because people have really tried to kũnina weight. Reke ngwĩre. Haici. Reke ngwĩre, andũ mahenagio na njuge atĩrĩrĩ, njĩre andũ atĩrĩrĩ, ndawa ici mũraheo atĩ cia kũharwo nĩgetha mũnine weight rĩ, nĩ wega kũmenya nĩkĩ ũranyua. No ta ũrĩa ũngĩkora Mathai marĩa mendagia indo ũkagũra ũgathiĩ Ĩ, kũnyua ti ndawa ĩyo ĩrahonia mĩrimũ 40. Na ndũĩ. Na ĩka reduce nginya Ndũkanekĩre weight. kĩndũ kanua ũtekũmenya nĩkĩ ũrekĩra kanua, tondũ indo imwe no ũnyue cithi cikũrehere mathĩna. Koguo ndũkananyue kĩndũ ona kĩrĩa ũkaheo toĩ nĩkĩ ũranyua. Ndũkanetĩkĩre kũnyua. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa already nĩ mũnene rĩ, ah, gwitũ kiriniki-inĩ rĩ, twĩna different treatment iria tũrathondeka andũ nacio, andũ arĩa already manenehete, na nĩ njega tondũ tũ concentrate na harĩa hena thĩna. Okorwo nĩ mũthuri, njuge mũthuri nĩ nda na taĩri ĩno ĩ haha ũguo mũbuto-inĩ na Na ngata. Na ngata na ici mũraiga nĩ six pack mbũthũ, but it's fat deposit that has already been accumulated there. Haya, okorwo nĩ atumia rĩ, tũgakorwo twĩna layers cia maguta na mataĩri na gũkũ thutha na guoko ũrĩa njugire mũndũ areka guoko ũguo, ũkona mũndũ ona angĩkwarĩria agĩka ũguo, guoko gũkũ haha nĩ kũrakwĩra Ona mbaĩ. Mambia gũ confirm he wega ũcio nĩ mũrera. Nĩ ũrĩa ndagũkinya nĩ ngũkwĩra ũrĩa ngũgũteithia. Haya, haha guoko-inĩ haha rĩ, ũkona guoko kũu nĩ kũreka atĩa? Nĩ kũracuha. Njuge atĩrĩrĩ, wona matũcerera kiriniki itũ rĩ, twambaga tũkoya indo iria tũrahũthĩra rĩ, tũrahũthĩra all natural product. Koguo ti indo cingĩkũrehera mathara ona marĩkũ. Njuge treatment ya mbere wona watũcerera rĩ, twambaga tũkoya weight yaku na height yaku, tondũ ndona height yaku na weight yaku rĩ, nĩ ngũhota gũkwĩra kana wĩna ũritũ mũingĩ, na ngwĩre wĩna kiro, tuge wĩna kiro ici, no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kiro ici. Koguo tũkũ work out nginya tũtigĩrĩre nĩ wakinya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Koguo rita rĩa mbere twambaga tũkoya weight yaku na height yaku, na hena health questionnaire ĩ nĩgetha menye kana wĩna thĩna, nĩgetha menye ũrĩa tũkũhota gũteithania. Tondũ rĩu gũtirĩ wĩra ũtarĩ contraindication. Njuge ta rĩu wĩra wakwa, contraindication ĩrĩa ĩho ti nene, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩthondekwo, nginya mwana from 8 years, 7 years. No njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna kĩronda, any open wound, tũtingĩhutia, na mũtumia ũrĩa ũra expect, tũtingĩhutia. Okorwo nĩ mũndũ wa epilepsy rĩ, bata nĩ ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, health questionnaire-inĩ anjĩre thĩna wake, nĩgetha ahote kũmenya ũrĩa kĩ ngũmũthondeka. So the first session rĩ, wona twathima na waihũria health questionnaire, he solution mũndũ ahakagwo kũrĩa kwĩna thĩna. Okorwo nĩ atumia, nda, as in like mwĩrĩ wothe kũrĩa mũndũ ena thĩna, ũgacoka ũkohwo na bandages like an Egyptian mummy. So the solution ĩno ĩkoragwo ĩ ya kũ draw toxins kuma mwĩrĩ na ĩkahingũra clogged pores, nĩgetha ũhote kũruta gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ. Nacio bandages ici rĩ, cikoragwo ci cia gũcontour kana gũshape mwĩrĩ wa mũndũ. Njuge at least within the first session ya an hour 15 minutes rĩ, okorwo nĩ mũthuri, nĩ ũkũhota kũ lose, okay, kũbunga cati ũtangĩrahingire within the first session. Then okorwo nĩ mũtumia, nĩ ekũhota kũfit na nguo atangĩrekĩrire. So within the first session rĩ, you can lose from 6 to 14 inches instantly. Yes, na ti kũgathĩrĩria, nĩguo you'll feel more lighter and you feel more rejuvenated. So once warĩkia o treatment rĩ, ĩ ũrĩa ĩteithagia, na nĩ treatment tofauti nĩgetha ci complement each other. Koguo weke ĩyo ya kũ detox rĩ, na ti kĩndũ ũranyua, nĩ kĩndũ ũrahakwo, ũgacoka ũkuohwo, ĩkahingũra the clogged pores. So wona warĩkia treatment ĩyo, nĩ twĩraga mũndũ ndakehake maguta na ndagethambe na thabuni for like 3 days, tondũ nĩ ũgũ clog pores iria ciahingũka. But at least within the first session you can notice the difference. Okay. Hey, daktari, what's wrong with me? When I'm overweight, I usually get allergy ya breathing problem. Inakuanga kwa mapua na mdomo saa zingine. Akĩrĩ na kĩũritũ kĩnene. Ona nĩ arakĩhota kũhihia? Nĩguo ũrĩa ngwaragia ũhoro wa cholesterol kũthiũrũrũkĩria ngoro nĩ ũndũ wa maguta. Rĩu session ĩyo ĩmwe ndaiga ya mbere rĩ, it takes an hour 15 minutes, but at least nĩ ũgũkorwo ũkĩ notice the difference. It's not a day thing. Ndũgoke wĩna, tondũ ti gũgũthĩnja ndĩragũthĩnja rĩ, there is no surgery. Koguo ndũgoke wĩna expectation cia mũthenya ũmwe na ũkorwo ũhana ndagĩtarĩ, aca. Gaka nĩ gathabarĩ ũranjia. It's a journey, a journey that you can't walk on your own. Koguo nĩ ũkũneed mũndũ wa gũkwĩra, haya, nĩ tweka session ya mbere na woka ũũ. Then the second session rĩ, he macini tũkoragwo nayo ĩtagwo cavitation. The cavitation machine ĩkoragwo ya kũ liquidify the fat deposit. Ĩigagĩrĩrwo mwĩrĩ-inĩ, so the vibration nĩyo ĩbreakagi the fat deposit. Tũgacitwara towards the groins. Twatwara towards the groins rĩ, it will come naturally as waste by product. Koguo na wathi kĩoro, nĩ ũrĩonaga kĩrĩa kĩa maguta, na nĩ ũkũhota kũmenya nda yaku ũrĩa ĩhana kana mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Twarĩkia kũ break maguta rĩ, nĩ tũkũ need gũtone mwĩrĩ in that atĩ wona wa lose rĩ, ndũgũkorwo wĩ wobbly wobbly. Kwĩ mũndũ ũkinyaga ũkona mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ ũguo. Tuge no nginyagia tũbamu mwĩrĩ ũcio nĩgetha ũkorwo into contact. Then no session ĩno twĩkire ya mbere ya kĩrĩa rĩ, ya kũhaka the solution rĩ, within the treatment rĩ, mũndũ nĩ egũkorwo within the first 2 weeks nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya the first 2 weeks. The first week you'll do very well, but the second week he handũ hakinyaga the body get to the plateau, as in ndũrate kiro but inch wise you're still getting small, na nĩ ũkũmenya kuma kwĩ nguo ciaku, because you have to change your wardrobe and your skin will be looking more silkier. All right. Ciũria iria ciĩ haha haha ũtangĩgĩcirĩkia. Tũtingĩcirĩkia mũno. Yeah, someone advised me to take sijui Kangen water. Doctor, do you have any idea about it, please? What water? Kangen kani. Niĩ ndaiga mũndũ anyue just maĩ ma mũberethi, just natural water. Ũngĩenda kũgemia maĩ macio rĩ, Mekĩre itunda, sorry, mekĩre itunda, no wĩkĩ no ũtinie ndimũ wĩkĩre kana wĩkĩre icungwa nĩgetha magĩe na flavor, ũhote kũnyua maĩ maingĩ, but it's just plain water. Okay. My fat is in my back side, Tairi. thighs, Ciĩte tairi. Thighs and knees. What can I do? Nĩ oke anyone. Tondũ Oi. nĩ akĩigua treatment iria twĩ nacio. Okay. Yakorwo ndarĩ gũkũ. Atĩ angĩkorwo ndarĩ gũkũ, rĩu ũguo nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra advice andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩa ĩ. Kwĩ mũndũ already nĩ obese, kwoguo rĩ, the fat deposit ĩrĩa ĩ accumulated rĩ, we have to break it down. No meantime, angĩkorwo ndangĩhota gũtũkinyĩra rĩ, Tarĩu tuge suppose nja wa bũrũri. Tondũ ndarĩ ndangĩhota gũtũkinyĩra na no arĩcoka gũkũ, no arĩũka rĩ, meantime rĩ, nĩ ambe atigane na starch, nĩgetha mwĩrĩ energy ĩrĩa ĩnaguo rĩ, ĩkorwo nĩyo ĩracina the fat deposit iria ci mwĩrĩ rĩ, ikorwo nĩcio mwĩrĩ ĩracina. Koguo the body is using it as energy. Na anyue maĩ maingĩ biũ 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 biũ. Okorwo nĩ hwaĩ-inĩ rĩ, o toguo ndaiga, hunger is in mind, you don't have to take the supper, you can have a fruit. All right. Yes. Niko na kilo 72 na height ya 5.5. Five icio nĩ nyingĩ, tondũ ona nĩ mũkuhĩ kũngĩra na nĩwona ndĩ mũraihu. Kiro Koguo ũrenda igacena kuga niĩ ndĩ kĩ? Ũrenda kuga ndĩ 6? No, ndĩkĩrĩ mũraihu gũgũkĩra. Haya. No. Nĩ tũkũiganana. Ni. Haya, waiga waiga ena height ya 5 5.5. 5.5 nena, because me, I'm 5'7". I'm tall. And I weigh 72. 62. Yes. I'm 62. Yes. Kwoguo ũyũ wa 5'5 rĩ, Aha. Na nĩ tũrana na mĩaka. Age is just a number. Ũyũ wa 5'5 rĩ, ndũmũhe kilo 58. Yes. Ũguo ndũkerore uge atĩ ndĩna mĩaka 40 na ndĩna kilo 50. It doesn't matter. Atĩ mĩaka yakwa ĩ hakuhĩ gũkinyĩra kilo. It doesn't matter, it doesn't matter. Yeah, haya. Sasa huku tunakula mchele kila siku na matumbo ni kama drama, tutafanya aje? Matikĩrĩe nyama na mboga, matigane na mũcere. Haya. Niĩ ndĩrenda kũnina nda, ndũragio nĩ ndimũ na garlic na ginger. Nĩ arona cimũteithia, those are myths. Tondũ maguta marĩa already deposited rĩ, nĩmo ndĩraiga atĩrĩrĩ, we have to break it down. Nĩ ta kũgeria kũma scrap. Yes. Rĩu rĩ, ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria. Wa mbere, ũkoragwo kũ, nĩgetha mũndũ ndakoimagare atoĩ kũrĩa ũkoragwo, na he mũndũ ũrĩa nginya ũrĩhagia atĩa? Okay, eke njuge atĩrĩrĩ, o toguo njugire, ngoragwo Hurlingham, handũ hetagwo Chaka Court. So mũndũ ũrĩa ũraima na taũni rĩ, egũthiĩ Kencom, oe bathi namba 46. Oya bathi namba 46 rĩ, aige aigĩrwo Chaka. Tũrĩ o bara-inĩ, wona aigĩrwo Chaka rĩ, nĩ ekuona handũ hena KCB Bank. We are right opposite the KCB Bank. Nĩ ekuona gate ya black yandĩkĩtwo na white Chaka Court. Twĩ kũu in office number 4. Rĩu ona ũngĩũka either ona angĩkĩũrĩra hau rĩ, no ahũrĩre. Namba ciakwa nĩ 07 22 722 874 874 317. Just a minute. 874 317. 317. Ĩĩ. Dr. Nelly. Yes. So marĩhi? Marĩhi rĩ, eke njuge Kũringana na atĩrĩrĩ, mũndũ. Nĩ gũkũringana, nĩ Na gũkũringana. Wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutĩrwo. Cause it's actually a lot of work. Na ta ũrĩa ndaiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thabarĩ mũndũ aranjĩrĩria. Koguo mũndũ ndagoke na expectation of a single day a skinny person. Tondũ ndwarĩire mũthenya ũmwe na ũkĩnora na mũthenya ũmwe. It has taken you time to be the person that you are. Koguo ona ũngĩka notice way overweight rĩ, mũndũ athiĩ ũkona nĩ wacenjia nguo ũguo ũguo. So it's a journey. Ti ũndũ wa mũthenya ũmwe, tondũ haha there is no surgery that you're doing. Koguo it's not a day thing. Yes, but at least kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ wiki 2 akorwo e sawa, na kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ mweri. Yes. He mũndũ ũroria kana nĩ kũrĩ consultation fee ya mũndũ angĩenda, ta rĩu ũmũthĩ ingĩenda kũmenya ũrĩa ingĩrĩa kana mũrĩre mwega, nĩ ũrĩhagia goro hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũtarĩria mũndũ ũrĩa mũndũ angĩrĩa, tondũ kũrĩ andũ individual mũndũ angĩenda gũkũhũrĩra nĩgetha ũmũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũrĩre? Now you see, like now a consultation ũkĩte obici rĩ, no nginyagia tũrĩhie. Na nĩ wega kuonana na client uso kwa uso. Tondũ rĩu ona ũngĩhũrĩra thimũ rĩ, nĩ ngũgũcokeria ũrĩa wothe ũrenda, but I can't be able to say ngũkũrĩhia ũũ, tondũ ndiramenya ũrĩa wĩigana. Then sessions ici ciothe ndaiga macini tofauti tofauti rĩ, they complement each other. Koguo no nginyagia tũci combine for us to get the results. Tondũ ũguo waigua ndaiga atĩrĩrĩ, at least wiki cia mbere igĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩte kiro o mũthenya, na at least within the first week, ndeno ya igũrũ yothe ĩrĩa mena nda ici nene ci gũkũ igũrũ rĩ, it will be flat completely just in a week's time. Wow. So thank you mũno makĩria, Dr. Nelly. Karibu sana. Ndĩreciria ndagĩka 45 nĩ ciathira. Wow, that was very soon. That was very soon. And I'm so humbled to be Ũmũthĩ here. nĩ my introduction, na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na mbere next Thursday hwaĩ-inĩ mahinda o ta maya, nĩgetha tũgerie kũmũthomithia na kũmũteithia. Ĩĩ, ũngĩenda gũcerera Dr. Nelly kũrĩa kiriniki-inĩ ciake, ũkũhũra 0722 874 317, 0722 874 317, warie na Dr. Nelly. Ũyũ nĩ egũgũteithia nginya kana mũtirona ta hena ũndũ mũngĩndora ũguo, mũtirona ta Ai, nĩ ũgeretie. Though hau hatigarĩte nĩ tũkũnina. Yes. So No ndikwenda ningĩ ũnyihe mũno, just hani harĩa hatigarĩte hanini. So ici gũthira ndaithire gũkũ gũthire, Tairi. ũikare wega gashapta kau gake. Atumia, I got solution for you. Ndamũrehera o ũguo tu mũteithĩke. Tuona That is very kind of you. Atumia. I'm so humbled. Gũkũ nĩ aingĩ gũkĩra arũme. So Mũthemba wa nĩ Sarah tũrĩ megũteithĩka. aingĩ. Na tondũ nĩ mwendete gũikara shape kĩrĩa. Bas. Thank you. Ndagĩtarĩ wanyu akĩrĩ we ũyũ. Mũhũrĩre thimũ rĩu nĩgetha amũtarĩrie. Ndagĩtarĩ, twĩre ũkoragwo ha rĩngĩ. Aha, ndaiga ngoragwo Hurlingham. Hurlingham, handũ hetagwo Chaka Court. Ndaiga mũndũ umĩte taũni, mũndũ ũroka na public means, oe bathi number 46 at Kencom, aige aigĩrwo Chaka. Aigĩrwo Chaka rĩ, hau hena bengi ya KCB. So right opposite rĩ, hena gate ya black yandĩkĩtwo na white, Chaka Court. Twĩ kũu in office number 4. Mũndũ ũroka na means ciake, njuge kũu parking is in plenty. Mũndũ ndakaigue na thĩna, and it's safe. Yes. All right. So 0722 874 317. Hũrĩra Dr. Nelly. Thank you so much. Till next time. Thank you.